Ngeithika muno na uigwo ri munyite ugeni ni tavarira ya muthenya wa umuthi guku kwa YouTube channel ya Wambui wa Mwangi ngatho cia mwanya ni tondu wa gutucagura mugeni ri turi nake aranjira haha akinyite ndaramenya gatagati ka muthuri wake kana father in law no wa mugwatirie murimo wa mukingo tondu ekorire agikoma nao eri thutha wa father in law kumunyitaga kiahinya na kumurutira mikana yati aubura ni ekumuraga na muthike na kwage kumenyeka no wekire giko kiu jitikirie tumunyite ogeni nigetha tuigwe rugano rwake karibu sana asante ni thengi ntondo aguka ikari togo gwitikiria weke introduction ya maritwa maku arafu ritwambiririe rugano rwaku o hindi iyo okay Hamaritwa makwa njitagwo Hana Wanjiku. Nyumite mwena wa Naivasha, Maera. Na gwitu tukoragwo turiana. Muciaritwo muriana? Ii, tuciaritwo turiana. No ndiahotire guthoma. Nigukorwo ati BS tionekaga. Ndatigire kirathi kia mugwanja. Na riu mbia ciaga tukionana na muthuri wa riu to areta boyfriend yako o wako umaera ehe aikara mwana wa Nyahururu okay so wa besa ciaga we class 7 ri niguo wathire Nyahururu eh niguo riu ehe ya okite wira okay mwana wa maera riu tukioyana nake tugithi mwana wa Nyahururu kwao hau no hotwa hikanithie 2018 mweri wa kana mweri ithano 2018 kogwo na titene titene okay 2018 heli ndari na miaka 17 aha kogwo ona kuingira cukuru ni wacereirwo ni kuingira ndacereirwo ni kuingira ni undu wa BS yaga ngacokera BS yaga ngacokera hau no hotwa hikanirie 2018 mweri wa kana mweri ithano na riu ni acokire akiuga ni akuhikia ona tutiamenyanite muno twaikarire wiki igi kuma muonana ii kuma tuonana riu ngiona tondu muci kwina mathina maingi ri gutire ringi kindu gia kuria mami ringi ndarona wira ngiona ona kaba gukihika njehere thimami ki murigo riu nigetha nii ndieherie nigetha nyone kaa ici ingi ciana ni iguthoma ciana gia kuria Hedi yo wina 17 years ri wari mwiritu wina kiuga kinene wonekaga riu tongi twika mutumia mundu ni angi amenyire wina 17 years asa ndwari kairitu kanene tiari mwiritu munene ona shiga shia kwana itia tiumirite ona okay na riu ni wamwirire wina miaka 17 na kwira ni mukuhikania ndiamwirire miaka yakwa nake ndoririe nake ndoririe ona ndiamuririe yake riu hau ni haugire kwo ti maera kwo ni mwena wa Nyahururu mairo inya okay. na hau mwena wa Nyahururu mairo inya ngikimwira ni sawa no ndathi angi makaga hatigakorwo athi tuo kuhuthira acoki anyingate riu hau ni hwanjirie thi woye nguo kwanyu uke ungore ngondi kundu handu hetagwo ngondi riu hau ni ho tuoyanire tukioya ngari gwi thaa thita tugithi mwena wa Nyahururu akinjira guku ni kuo gwakwa akinjira ni guikara guku ni nguheya gia kuria na gia kunywa na ngakuhumba ngimwira ii ni nguikara riu hau tukienderea na muturire tukienderea na muturira nginya hagikinya handu ati tukiambi kwirwo ni baba wao baba wake ambi gutwira riu murakoma taoni mutigite kwanyu na kwina mugunda handu ha muke mwike atia murime riu hagikinya handu tukirana ati na muthuri wakwa tondu baba ni atindagi ukaga tunegenera akiuma wira wake taoni ri reke twike atia tucoke na Nyahururu na kwao mucii ri riu gicagi kwa father in law gicagi okay hau ni ho twathire hindi iyo ni mugite kana hindi iyo ni twagite kahi ka first born ka first born thaa ici kena miaka iri na nuthu okay thaa ici riu mwagatua father in law riu twagatua baba hau na hau ri gugithie akiambi gutwina turime tukirima riu ni mwathama riu twathama mairo inya ni twathi gicagi kwao gwitagwo kwa njora haya riu hau ni twarimire the first
tukirimithi na itinga twahanda ona magetha matiagirire muno no no anegenaga mm akona ta mutanari mawega kaniki ona tutini aga tutinari mawega aha hau tutinari mawega riu I gucoka gwithie ndikumugurira mbegu ingi riu hau hange ni nyu muweka atia mugwitindika mugwitindika twikiuga ni sawa akiambiriria thogo thogo agoka akeraga muthuri wakwa ihi we anga turahe ciana gia kuria wega thiugetha ki thiugethe wira riu hau niho muthuri wakwa ira ikinya agithi gwethaga mawira mana kuunja guthi uguo ona gibarua gia guita muthanga kana mahiga agathie agaturehera ona okorwo ni meri kana matatu tukaria no riu hau hau mutheni acokire kuma na tauni riu Nyahururu kuria arutaga wira agiuka na guku kiria guka na guku riu mucii riu mwina ake gicagi I riu twina ake gicagi na muthuri nake ni ambia guthi wira mihango nja I na muthuri ni ambia guthi mihango na nja ni athire agiikara muthuri wako agiikara wiki imwe atari acoka na mucii no ni ato ni andumagira mbia ngurira mwana gia kuria hindi ona ndiagite gaka kanini hu hau na hau fafa ke ambia ikunjiraga atiri hi toro ni uraikara guku wi wika I reke ngurehere ki riu mutumia wakwa uri ari kurutaga ihoru tondu ndwakorire kwina mathaini ro ndiakorire kwina mathaini ro ehe ni kuhuruka hurukite eh ni kuhuruka hurukire okay riu ni werwo ni ukureherwo mathaini ro ungi riu eh ungi okay na ngiiganira ngikiuga ni sawa okay turutanage ihoru riu oka ri tuki ngirwo uyu ni mamwanyi na uri mwitaga mami kare kairetu kanini nginya kungira kare na miaka 17 aha riu twa fafa akiambia ikuga atiriri mamua amuruga riu mami arugagire fafa irio riu gaka kairetu ga 17 years ga 17 okay riu hagekinya handu atiriri na guka hindi your father in law na ta miaka igana thaici thaici na miaka ta 8 na 8 na wamuruga guno wonete na 8 acha okay nimukuruka ni mwithi ni mwithi u okay ndaina mireire yani esawa okay. na ndugiwe na miaka naite riu hau ni hwambiriri kuga atiriri ehe we etagwo ithira waithira we ri ndurandugira irio gukira uria mutumia uria areka atia arandugira na akandehera na akanjigira ha haha riu mutumia uria niwe mutumia uria ni nie mutumia riu wa muriu okay riu ri fafa kia bei kuga atiriri we ni uguthie maito ni arekaga atia ni ari ndugagira riu nii muiretu uri akirakara arakara ri akiambiriri fafa kia bikuga nginya ni arakoma na muthuri wakwa riu muiretu uyu riu muiretu uyu agiuka akinje atiriri Wanjiku niki kiratuma fafa wanyu auge ati ni ngoma na muthuri waku ngimuria niki anjira ndakoma na muthuri waku na guku ndiguikara kimuriri urathi kundige ehe guku ndigo ikara na gikwa nguo ciake na agithie akwa nguo ciake na agithie ri nie ni ndatirwo babada oka gukiroko okiroko riu oka ri akinya ni ndamutwaragira cai na ringi ndi na mugate nyumba ni nguruta ndi mutwarire hu hakinyire handu ati ndatwara he kindu ajitirie nyundo ati he kindu arenda kuhurira nyumba riu ndaingira nyumba hau niho ndonia ni athiururuka ngimuri baba ka kwina thina ihi gutire na thina okire thutha akwa kinyita nyondo father in law aha anyita nyondo ngimuri baba niki kirathi na mbere ihi we wi mwega hari nie ona wa mbuguri ni ndamuhurire thimu ndamwira atiriri ndegweka atia ndegu ndagoke wi sawa ngimwira na riu gitumi kia wiki uyu niki ihi nie ni ndirakwenda ni ndirakwenda kaingi muri baba riu nahikitio ni mwana waku ungikihoteka atia tukorwo riu ningi nawe hihi no nginya ukorwo wi wakwa na uguo ndagwika ri ugerie uge ngimwira ni ngwira mami ona mwera mamu wanyu riu ni gukuraga ngukuraga ni uhindi yo mamu wanyu ni uyu urambire kura ni ngwira ma ni ngwira mami kinjira ugerie uge kaba nderutanirie uria wothe nguhota na gutigira ndakuraga riu hakinyira handu ni ajitirie kindu ngithi nyumba hau niho anyitiire kia hinya riu muthenya ungitiga uyu tiga uyu hau niho anyitiire kia hinya na akinjira ndauga akihe mikana no ekunjuraga
Gai, ngimwira baba. Uwe, ni wajiko, emu wana waku. Muriko maganake, otore tuwa kumanawe. Ugo nugu wajedide. Na kejira wageri ya kumwira, nituko mbete nawe. Nogo kuraga, nadirama ati ulea guiruo. Ona muadhita aga guthie na nogo shoka. Nadoka nogo wederea. Kogu hatiri hadu hane na magedo wala. Jiri uha unahodaina inire. Ugeri wale ugue kaatia. Diera mudhuri wakwa. Na gutiri odore wigeka. Uno ogirire. Ona mudhuri wakwa waka aje ohoro oriri. Nogo wetikira. Na oka ni akwiraga ohoro oriri? Eee. Noge tekira. Nage tekira. Tondu hau mire hairo mikana. Ehe. Hati gukinya handu ri gukire wiciria tiriri. Nie ni ngumuburirai. Nyone uri egwika. Kamuthuri ucio ari mururu ati afathaini ro. Nie ni ndauga atiri ni ngumburira muthuri wakwa. No ri hakinya ndathi kuta muka kiuga kanje we wi muguruki we. Kare ki unyuire. Kamwira hatiri. Ngakire ro ndu ucio na thiini. Ndekureka mwire. Riu ni akura ni arathikireri no ri ndirare mo ni kumbura tondu ni hairo mikana. Riu hakinyire handu ngithie uguo ngamutwarira cai tugathi tugakoma nake na no nginya tondu aheire mikana ake njira wauma guku uthie uge no ngukuragithia riu hakiri undu uriku riu hono ha ndendereire na guthie o uguo uguo tukomete nake na ngiuga hatiri mundu ngwira riu haha ri arakoma nawe o hindi wa mutwarira cai. Ee yo hindi ndamutwarira cai. Riu haha ni gukuboce arakuboce kana riu ona ni ingirire meciria-ini maku. Ni haingirire meciria-ini makwa tondu ni aheire mikana. Akinjira ndauga no ekunjuraga. Cai kwari nginya ati riu no nginya mutwarire cai tondu wamenyaga o hindi ndamutwarira cai maya nimo maundu mare meguthi ingiaga kumutwarira. No aumire wagite kumutwarira wone uri egwika. Ee ni ndaumire njagite kumutwarira. Riu niguo anjitire mathaini ma tha inyanya agithiwira hwaini. Thainyanya thakenda. Kijera maitu ni uregire kundehera cai umuthi. Niki githire na mbere ka gutari kindu. Kimwira baba gutire kindu. Na muthuri wakwa ndari arandumira kindu. Akindigira 200. Rucio ngakora cai. Rucio ruru wakinya ni ndetigagira nginya guthi kumutwarira ucio cai. Tondu ndona maundu maria noguo megweka atia meguthi mathiite na mbere. Riu ni hakinyire handu. Riu ngirigwo ngweka atia riu nie na ngwira u. Ndathi ndera mutumia umwe wa itura akiuga atiri ni ngwira baba wanyu atige kimwira ndukamwira tondu wamwira riu nie ni ndathira na ndathira ri mami akaugaga atia mami akaugaga atia gutiri gicagi kiu ri kianyu ri tondu ni wauga guka en ifatha inu ina around 80 kana 90 miakari gutiri athuri a itura uri kwari nyumba 10 kwenao arafu ni weciririe kumera ni ndathire kwa athuri a itura makenjira kou ri kou tutingithi na riu kou twathi ri muthuri ucio ndokaga namba njega ahota gutuika ki kiundu kimera riu ngugika atia kai etigiritwo itura ni etigiritwo biu na gutiri mundu urangaga kou ukana nginya mwana niki ni ari mutwe mwega esawa biu hakiri ona ni esawa no kiria kite ri ni gukorwo e muthuri wetigiretwo muno nginya ni ciana mauga kwanganie tutingithie tutingithie na mwatu mwokindu kumutingithie riu nie njikaga ndiika kou koguo na giko kire giothe kire gika kou ri no ni tunjui nginya sifu ni amwitigirite auga hatiri mundu ngimuria kiuria to ni gwake na mugunda ni wake ko hatiri mundu ngiingira kumwariria hatiri mundu ngiingira kumwariria ona nigetha hakinye atiriri ni nguinuka muciiri ajoire fanga akinjira guku nduguikara riu ni ngugutemanga gucucanga maguru uthi wikionje kwanyu ikiona handu hathi ndikionje ngwika atia riu arutire nguo ciakwa na nja akinjira gwakwa nyumba akiruta indo ciakwa na nja ciothe nikimwekanite nigetha riu hakinye hau gwathire atiriri muthuri wakwa ni atigite muthuri ungi amwirigire kiugo kia ngombe amwirigira kiugo kia ngombe ri muthuri uyu agithia kiwa ikingi ahangire yani aciikire nigetha irige muthenya ni okire kiroko akiuga guku gutiraku guku ni gwakwa muthenya ucio akiuria atiriri riu muthenya turaga gwakana mwanake waku ni atigire andiha nigetha ndimwirigire nigetha guku nginya itige guthi mugunda
guko gutigwakwo na gutigwakwo muthuri uyu akiendelea na wira endelea na wira ri muthe agiuka na ruhiyo oka na ruhiyo kimwira tiri tamunyura kira kindu ucige hauthi muthuri uyu akiuga ni wira hetwo na nindite mbia cia mwanake waku ngugika ati na ninguki akuruta wira na ningerire mbia no ruhiyo ire akimuhutia haha uguo akiambia ikura thakame akiuga ona wathie borithi hatia handu ngutwarwo nie nindiketie maisha na handu nie njike ati ndireherera nie ndemangwo maguru ri ndindikio njeri riu hau niho aingirie nyumba akioa nguo agicirutaga na nja imwe oya na winuke kwanyu na ninguhurira njukwo ndimwire ni waino ni wainuka guku ndikana kuone ona muthuri guoka ri uguo noguo ngumwika ngumurutorora nja na athaka riu ni ngumuraga riu hau niho ndoire indo ciakwa kahora ngicibanga ciothe nginya cia ciana ngiciikira mbagi ngithi kwa mutumia gucihithia nigetha nginya tugikomage kuu twathiri ni angorire kiroko kwene akihura hi kinjuri guku nikuo ngure ndakwirire winuke guku ni kwanyu ndakwirire ndikana kuone kopadi ino ya guku gwakwa mutumia ucio akiheo mikana akirwo guku wanahithia andu aya ona muthuri guo ndimuone nake ni ukuona uria ukuona ndugutie thiku ithatu gikira mutumia uyo nira thathimwo muno ni undu wa kundeithia riu ri rekireke ngiinuke ngimwira muthuri wakwa ngihura thimu ri tondu oire nginya ihiga riakwa giikia maaini ihiga ritiraka undu ona ritirakia riu ngimwira muthuri wakwa hura thimu mwira nie ndaingatwo ni baba wao na nindainu nindainuka riu gatagati kau gothe ri hatiri handu moikarire thi na muthuri waku umumburire wega agwitikirie umuhe uhoro mwire maundu maria baba wao akoretwo agigwika ndire ndagia na kanya ga kumwira ona ndamwira rita ria mbere riria ndamwirire augire baba ndangika uguo koguo akimukanira akimukanira ni undu uikaine aneka andu angi hihi ni undu uikaine nginya ni andu itura koguo na magikuona kuu no mamenyaga kiundu kira hihi kira ni mageragiriria gwiciririria ni mageragia gwiciria na ni ndoragio kaingaingi ni andu itura gutire undu muthuri ucio arakwira no ndia hiuhaga kumenya ni atiekaga ndia hiuhaga kumenya uguo niho mutumia umwe anyumburiire akinjira uria ekaga na ni ri ni wona ni njikitwo giko kiria bado no ni ndirakira ni ndietigira kuga tiga gaka kairitu ahikia ga 17 years ri he kangi eguthukia wi kuu ii haria angi mokaga makoma nake thiku igiri ithatu gakaingatwaga gathiku wao goka kangi gakaingatwaga gathiku wao uguo niguo aturite o tuu twa age iyo twa age hindi iyo wi kuu miaka iyo urari uraikarire miaka igana gwa thaa ici ngira nini miaka itano miaka itano so wi kuma wi kuu ri ni kairi wi kuu ri ni ta tuiritu tuigana thukirie tuu twa miaka 17 tuu ararehe agaikara na kwa kaingata tutatu tutatu okay na aria angi riu mokite ni akuma miaka 20 21 22 taigana ana aria mokite riu acio angi ndiamenyaga mena miaka igana to ni aingi mokaga ni aingi mokaga ona matirugamagirira mokaga magathi na ngarigagwo ni kii marathi no ni mekundiga hau no ni meragwo ni wokaga ukerwo riu uyu niwe mamu wanyu riu ni ngwirwo riu wa introduce irwo taigana othe riu kuma turia twa 17 kiki he aria njui ni atano a miaka 17 hau 17 18 hau oi othe makinyarirwo uguo o uguo na kaguka uyu ena hinya muingi atia ona ndimenyaga nä kä gä korwo kä timenyaga onakä nä getha nginya niä oke nginya gwä ka atä nginya kå he mä kanaä ndaugire hatirä na thä na na tondå nä ndenda kä hiko gä akwa kä rå game rä gå tirä å ndå itegwä ka getha ndå gami kä hiko gä akwa gå tirä na nä ndendete kå rå gamia må ciä wakwa no rä u guo nä guo gwacokea gå gä thi kairä tu karä a ga må ico gokire rä å tanakinya kuma ä itanakinya koguo rä u nä gå coka wacoka thutha itanakinya kuma rä nä hokire kairä tu karä na kana kamwe no karä kahä karä ka mä aka ĩtatå guo rä u hau nä ho gokire tå kä ambä rä ria å rata ngathiaga gwake ngacoka gå kå
no gutiri undu kamenyaga undu ni uriku twina muthuri uria ndamenyaga riu hakinyira handu ngagikwa kiundu gakiumaga githie guku kwaguka kwaguka uyu riu baba riu fathaini lo he aya riu gakinjira atiri geko kiundu gikwa kiundu ni kuga atia ikeri wa atiri kedu ari utori ona nduranjiarira kabaumite uthie akiuria riu undu anjerie ni nduoka twendie mugunda uti mundu oroendio ona wakwa ri ndiika riu hakinyire handu kairitu gaka gagithi kairitu gaka gathi ri ni ndacokire na nyumba gukarutira nguo to ni gatigite ni gatigite ngiuga reke njoe nguo iriku nguo ici ngicioya riu pirika pirika cia guthi kurutania makonia-ini na mbagi-ini ri kuna ho ndakorire mukebe kacuba kaigana o ka ndawa na ngithoma ngirigwo atiriri ni ici ndawa na ithe ndire ndaciona handu twathiite thibitari na ngiigua cikoragwo no no wathoma ndawa ona ciandikitwo atia ciari cia murimu uyu murimu uyu ni murimu wa HIV ngimaka o rimwe nginya ngiikara thi o ku nyumba iyo ona ndiretigira kana ni ngukorerwo ndi cinyitite ndiretigira oka ri ni getha agiuka akinjire ni ciaki hau ni ho ndoire imwe na ngitarura karatathi kariku karia ngitwarira mundu uguthomera wega to ndiathomire akinjira ici ni cia HIV nu waciruta kwi hi ndakaragwo to bara ndiendia kumwira ni ciaku ndacirogota ki barabara na hau na hau ni ho ndathire ngithimwo ngioneka ndi na HIV ngirigwo riu i gungithia atia kungithia atia ngitukanirwo riu ngiona ati ndathi kumuria yangienjika kiundu ngiamba ngikira ngirora haria uguo he muthuri wakwa ngiona the same same ona muthuri wakwa ti mutumia umwahikitie nii ndi wa gatatu na ndirarikire kumenya oro riu undu amenyire ukihika ndiamenyire ngihika ndirarikire kumenya oro riu hurirwo ni mutumia wake wa mbere akanjuria atiriri muthuri waku ndari akwira uria akoragwo ahana kimuria atia ta muria uhoro ngirigwo riu ndonaga tari muthuri uria ungwatiti no ndiende guka fathainiro fathainiro riu ngiona ta nguri fathainiro ngicoka ngiona ca muthuri wakwa ni ahete rugano ruothe uria akoragwo ahana no ndamenyaga kungigakinya hau ni atia gwathire no baba ũrĩa nĩ acokire rĩu baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wa mũthuri waku rĩ ũyũ wa mbere rĩu rĩu ũyũ wa mbere rĩ ũcio nĩ twathire nake nĩ makomire nake rĩu hau nĩho ndacokire meciria na thutha ngĩona iria ndawa na ici nĩ ihanaine koguo ngĩona o erĩ rĩu ndingĩmenya nũ wangwatirie mũrimũ ũcio ndingĩmenya tondũ rĩu ũyũ father-in-law nĩwe wakoma na mũtumia wa mbere wa mũthuri wa mũthuri wakwa koguo mũtumia wa mbere agĩa agwatia mũthuri waku rĩu nawe wĩ haha in between ndũramenya kana nĩ mũthuri waku kana nĩ father-in-law no rĩu mũciĩ ũcio wothe rĩu wathiũrũrũkana ũguo wathiũrũrũkana ũguo rĩu hau na hau ngĩona ta ngũri rĩu baba ndawa icio nĩ ciake ngĩcoka ndona mĩkana ĩrĩa aheire rĩ ndingĩmũria ngĩkirĩra ũhoro ũcio no rĩu nĩ ndacokire ngĩthi kĩrĩa thibitarĩ na wathimwo na ndathimwo na ndoneka ũrĩa ahana rĩu ho nĩho ndambĩrĩirie nginya rĩu gũkĩnyua ndawa ndĩna stress ngona nginya ta ngũthi nginya kwĩyũraga to nginya ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩigua ũrĩ tũkũruta ũndũ ũcio no rĩu hakinyĩte handũ nginya mũthuri ũyũ nĩ kũhana ũguo na niĩ ndanjĩrire nĩgetha tũgĩthi nake nĩgetha ndĩbange ndanjĩrire ũndũ ona ũrĩkũ na nĩ amenyete ũrĩa ahana nĩ amenyete tondũ ona ngĩthi nginya thibitarĩ ĩyo nĩ ndarorire bairo-inĩ ngĩona nĩ anyuĩte mĩaka mĩingĩ no gũtirĩ mũndũ arera gũtirĩ mũndũ arera ũndũ ona ũrĩkũ rĩu na hau gwathire ũguo ũkĩambia rĩu ndawa ngĩambĩrĩria kũnyua ndawa ũgũcoka gũka kuoha nda ĩno ya kana gaka wĩna ko gũkũ gaka karatembea gũkũ kena mĩeri ĩigana kena mĩeri kenda rĩu hau na hau ngĩthi thibitarĩ ngĩũria atĩrĩrĩ
kwanyu kuri mundu ukoragwa na murimo uyu ngiuga I riu hau na hau ngiheo ndawa ya gukorwo ati ngigia mwana uyu ri ni ni kwirigiriria mwana uyu ndageke atia takanyitwo ni murimo uyu riu ngirwo no manereri ndawa icio nginya gukinya handu hakwa hake ha guthi kuheo mwana o tondu hari murito giuka kumenya I e giuka kumenya ndari murito riu hakinyira handu ati ndathi thibitari no riu nginya ngitwara ibuku riri ri ni ndiraigua nginya guoya ni ndona ta ngwira ndagitari uyu no ni ndiraigua guoya acoka ngona kabangirite reke ngire no ndu uyu no riu hakinya handu ngoya nginya ndawa ngamiiga uguo ngona ta ingenyua na mwana uri wako wa mbere tukiehere no karia ka mbere ge sawa gatiri kareke ka mbere ge sawa onagaka kario sawa to ni ndarumanireire mawatho ma ndagitari riu hakinyire handu ngiona ta nginya ngweruta muoyo ngicoka ngiikara thi ngiuga atiriri riu I nderuta muoyo ikana karia ndagatiga thina-ini koguo kaba ngiumiriirie nyumiriri na mathina maya nginya haria ngai akanginyiria tondu riu wihure maithori tondu riu hakinyite hau muthuri uyu baba riu ndekunjira maundu maria mathire na mbere ri nari nani ngienderee riu na ndawa ndanjirire oka maitoka ndehera cai o giko kiria tugakoma nake ona ndiendaga kumenya kana ni gitanda kiria mami maciarire riu baba riu your husband muthuri waku o hau hau niho twathiaga nake nginya gukinya kumenya ndawa ici ni ciake riu na hau na hau ngiambia gucinyua na niho hari acoka kuingata riu acoka nyingata anjira uthie piu na guku ndikana kuone riu wathi kwanyu muciiri ni urerire mama wanyu maundu maria makoretwo maki happen ni ndiramwirie ndina muhitha kazi ni yakwa njirie ndikamuhithe na ni kazi ni yakwa anjiraga njira maundu maria marathi na mbere toru nginya thibitari iyo ni ye wandihagira kazi ni yo yakwa kazi ni riu ya muthuri ri ucio ni wandihagira thibitari mbica yetio ya kuhurwo kuoneke mwana ni thina uri kwenaguo ni warutaga mbia cia mahitaji ma kuu thibitari ni warutaga kira kindu ugithi kuheo riu kana gaka kakwari na thina hari na gathina kanini okay ba gukorwo ati ni ndira bleed uguo koguo kazi ni yaku niwe warutaga kazi ni yako ni warutaga mbeca icio riu wera mamu wanyu araugire atia ndera mamire mami aranjirie kuu ndugacoke ndugucoka kuu toru nginya baba wanyu ri riu ucio baba wa muthuri ri arahurire thimu aranjira ni akuingatania kuu ona muthuri waku acokai ati no akuingatwo uguo riu niguo gwathire riu kuma wauma ni uri wora ringi ni njurite maita maigana maita mana ukacokerwo ukagirwo ngecokia nie mwenye ndugiragwo acha okay ni na ndi cokagia na riu kuma waino kari muthuri waku ni atigirira ni kuingatwo waingatwo ni muri mwaraniria nake na thimu ni aria kuhurira ahuragira mami akamwira ate akamwira riu mami mutumia ucio wakwa I ni ngumugira I ona baba ni agu ni eguka ni getha kuherere ngera mami ehe ndiracoka ona baba I ndagoke guku reke nie njikare guku ciana ici I ni ngumenya uria ngucieka atia ndiciethagira gia kuria tondu nginya mucii ha gukoma ni thina gia kuria ni thina nyumba ni kuriha thitima teyo ni kuriha ringi ona ni tukomaga ng'aragu tukomaga nginya tutarite mwana uria ni aronga hatirĩ kĩndũ kĩrauma no kũrĩra ũtukũ ũtukũ rĩu no thire na hau nja rĩngĩ hoere ciana gĩa kũrĩa cione gĩa kũrĩa nĩ ũthiaga kĩbarũa gĩbarũa nĩ ngũthiĩ ndona ta magana merĩ nĩ mega na magana macio merĩ ona matiraigana mũtu nĩ mũtu ĩ nĩ kũrĩa yani maũndũ ta macio tondũ gwa thaa ici rĩu nginya nĩ gũthũku tondũ ona mami ona ndarĩ kĩndũ gĩa kũhe ciana ta icio tondu nginya cibarwa itironeka itironeka gutiraura ni kumu rukunguru hana uguo gutirau gutirega kura riu kwenda tuguteithia atia ni kire ingere mudeithia natia ni kindu ingihe ciana ciakwa na murugamirire family yakwa ta mami agukoma ya kuria handu angiikara hau muikaraga ni hanyu asa ni hagukombora okay Okay, heana namba yaku ya thimu haha.
namba yako ya thimu ni yaku ka ni ya mamu wanyu heana ya mami nduri na thimu we yakwa heana yaku ni undu wa twana tu twaku na status iri uri thaici namba yako ya thimu ni 07 41 26 22 69 ni ngucokera 07 41 26 22 69 ikuruta maritwa mariko ikuruta Hana Njoki Hana Njoki ni toke na nitondo wa gwitikira guka kwiturura na pole sana nitondo wa maundu mari ogereire no riu kuria kuria ndugacoke ndigicoka kuria ndugacoke ona hanini tondu as long as father in law ariokuo mitugo no iria na no ona nginya itura nirira mwitigira koguo ri uguthie urere kairetu gaka gaku ndona gagithie haha na ndu ka father in law cio ni ukorwo kuo miaka meingi so we maundu mari ogereire akagereria ciana ciaku ona tiga kugereria ciana ciaku we mwene ndu fati gwika ukigerera maundu ta mau so as long as muracoka haria he father in law ria tiga gucoka ningi onake muthuri waku ni afati gukwa kirugama amenye ithe maundu mari ekite nginya kuma kwi mutumia wa mbere wa keri riu we wi wa gatatu na no gwikari ni afati kurugama ta muthuri na akimenye guku mucindi kuinukia mutumia wakwa ringi so we thie na mbere na kurera twana tutu twaku riria wona kibarua na kiria uguikirio ungiikirio kindu gikuhota kuhingura ga biashara ta kwendia thukuma handu kana kwendia kindu kingi ogiothe uruta wira ucio urere ciana ciaku na riu wambie kwiitikira wone twana tutu we niwe turabatara twana tutire sawa tutirwarite so umenye twana tutu ri niwe turabatara muno na ona waga kindu kingi ngituma uture thino twana tuu nituo twabata tondu Ngai ni akuhete twana tuu na niwe ehokeire so tuike mami mwihokeku na uthie ona mbere na kunywa ndawa tondu wanywa ndawa icio ri tutiu nginya andu maikarite miaka mingi muno magicinyuaga na to tiwe wathire kwigirira na njira yothe ringi ngituiguaga ri we witikire uthi na mbere na kunywa ndawa icio urute wira uria woneka nigetha uhote kurera twana twaku alright na we ohere no hindi ngiriria guka happen kaundu ta kau ri muru ndakiraga tondu either way nona muthuri uyu ni akuhuthira ihinda inene na ndu ikana ona niwe wakureheire murimo na finally akuingata na nyingata na akuingata na ndu maturamanjiraga na ndu ni makwiraga ukahitha so rucio rungi ungikana ona kaundu kanini ta kau ka happen ndukanetigire gucia na mundu ona okorwo waikaikara ni weriri andu aitura ri kwari gucerere ukimira na nokorwo ona korwo ni werite mamu wanyu mwire ihi mami ndirona ndirona ona kwanyu gukurauga urauga kwina thina ati ona ni muraragira mamu wanyu ndangiagire gukwira winduke gutaneha o hari akuhutirie nyondo hau niho hafati guko ya la myabere ya kuhurira muciari so rucio rungi ndukana kiririe kaundu takau kana uigwe mundu urakiririe kaundu takau wona kaundu kau rita ria mbere uga ndari undu munene angia gwikire tondu nona riu finally akuhuthira akwananga acoka kuingata so no ndugakihure muno ni undu wa ndukae kwihura muno ni undu wa gukira no rucio rungi ndukanareke kaundu kau gecokere itigwo nigetha tugitagire maundu mangi yes we mwiroreri na bera hetuka maguru-ini ma screen yaku ni ya guest witu wa muthenya wa umuthi ni waigua ena twana twiri na gatagati ga father in law na muthuri wake ndaramenya no wa mugwatirie murimu uria ari naguo kwa ihinda riri HIV AIDS na no arathi na mbere na kunywa ndawa na ni araiga arutaga wira wa cibarua na thaici ni wagite muno kuria icagi-ini na ni toi ithuothe uria maisha mahana kwa ihinda riri so ungikorwo wi hau wi na uteithio o wothe ena kana ka mieri kenda na kana ka miaka iri na nuthu no twana tuu twi sawa Ngai ni atugitirite tutinarwara so ungikorwo wi hau na no wende kurathima mutumia uyu kana guest uyu tuma nake muthenya wa umuthi either kana kagurirwo gakuo kagurirwo gia kuria tondu ucio na niguo thina uria munene menaguo namba iyo yakitikira kumihuthira na nigetha tumuteithiririe na niguo atige gwicokia tugithi kurikia hena kiuria ngwenda kuria athuria itura kana nyumba kumi na masifo maria marugamagirira kuu icagi-ini
kaguthiaga ati gugakorwa ati kwi mundu ungiuka auge arekirwo no no na ni moi ona akihika ku ni moi muthuri ucio ena ngumo ya gukomana atumia a ariu ake na kuhikia twana twa twiritu twa miaka 10 na mugwanja gatuhuthira gacoka gatute na muriria mundu oka kuririra kuri inywe mukamwira kwangania okoro ni kwangania tutiguthie kamuigitu hau muri ake kamundu ucio ena ki itura riu ati wendangioerwo makinya ma watho kai kwi mundu we above the law woku bururi ni witu wa Kenya na angiko mundu ni oka kuririra hari inywe ri mubatie muoye makinya maria magireire angiko ni muraigwa ni mumwitigirite ri mungiateithirie muiritu toyo agithie mbere athie forithi nigetha muthuri uyo oerwo makinya maria magireire na riu ri ni muthuri ona munanu to ni araugwa na atwarwo forithi no egucoka ume koguo ni kaundu amenyerete andu aria mwi watho-ini kana aria muratutongoria nyumba 10 macibu forithi iria cigagwo matura-ini mwaga kuhe andu kihoto kiria gikiao mwakomereria mwahakwo mwaheo mbeca mwaga guteithia andu uria kwagiriire ngai ndakaga njira ya gutuma andu ake mateithike no nawe kiu uheagwo tuvesa tu uheagwo nigetha mwana toyo agathukio mwana toyo akagwatio murimo umenye wina ciana urarira na kiundu ta kiu no gikuhanikire tondu ngai ti muri anguru na ndarekaga mundu mwaganu athie atari muherithie wena we guko uyu rerwo wina miaka 80 between 80 na 90 waya kwira o uguo rauga ati nduri na matuku maingi maguikara thi no ati ni kuriki urarikia ni guthuka ngie tuiritu turia tuothe ukwenda ugakoma na atumia a muruguo ri ukwenda ugacoka koyaga ruhiu kauga ni ukuraga andu no mathike gwaku na gutimenyeke waya kwira wina matuku maingi muno kana manini o uguo raiga na wire wi mugi muno na wina hinya gucokerere ringi ngai ndakareka mundu mwaganu athie atari muherithie so maundu maria mothe ureka no koni urikitie kurera we riu ni urona gutiri kindu kingigukinyirira ngai no arakuona uri ureka na muthenya uri ari kunyita naguo ko gwake kuri hinya na thuri ari angimekaga ta mitugo te ureka ni ukamenya ngai ndahakagwo na ndahana mundu wathe ati uri aumenyerete riu gugika tu maundu ugetigirwo ngai no egukunyitukia na guoko gwake kuri hinya na twihoya authorities imwe tondu riu ucio ni undu kiwikaine itura mundu toyo ni akinyukirio makinya maria magiriire na wahota kuona ari mwago tondu ti mwari guo rekirwo guo ta we urie ko aumira hau guo faranyite mwana waku kia hinya nena murimu amugwatie murimu uguo niguo ngi act ungitengera muno getha gaborithi iria ihakuhi ukiugaga ohwo ukiugaga cenjio guku agitwaragwo guku agithamanagia na njera tondu ni anyita mwariguo no tondu ti mwariguo ni urona hehega muno no uheo ngiri no uheo ngiri ithatu na ukire na uhoro ucio we urie muthenya uri ari thia nyite mwariguo na ku kana muruguo tondu riu ni mau ni maundu maria marekira marekika guku bururi-ini ri ukaigua atia so mundu wothe either ni muthini kana ni mutongu kana hana ni aheo kihoto giake tondu mundu wothe guku Kenya ena kihoto gia gukorwo akiheo ugitiri uria wagiriire na akiaga gwikwo maundu maria matagiriire hau niho tugukinya muthia tabarira ito ya muthenya wa umuthi tikira kwaraniria na mugeni wito na nigetha ungikorwo ina ndumiriri yothe kana kindu giothe ungienda kumuikiria mwaririe kugerera na bera hituka maguru ni ma screen yaku nginyagia kiumia giukite ni njitagwo Jane Wambui wa Mwangi.